Droplets icio rĩ, na nĩcio iretwo droplets icio rĩ, tũngĩkorwo nĩ tũgũgĩkuhanĩrĩirie nawe rĩ, ndiagĩa thimũra na ndahota kahota gũgĩkinyĩra. Tũngĩkorwo tũtigũkuhanĩrĩirie nawe rĩ, na nĩguo tũrera andũ rĩ, rĩngĩ ũwathimũrĩre moko-inĩ rĩ, kana ona moko macio ũcoke ũhutie ngirathi ĩno rĩ, kana ũhutie metha ĩno rĩ, virus ĩyo ya COVID-19, so far nĩ tũĩ no ĩikare thĩinĩ wa service ĩyo ona kana thĩinĩ wa nguo mathaa at least 10. Mathaa marĩa ĩngĩikara rĩ, tũririkane COVID-19 onakorwo nĩ coronavirus na nĩ tũciũĩ, tũtingĩenda kuga nĩ tũkoĩ COVID-19, tondũ nĩ hĩndĩ karokire. Hĩndĩ yeah. No so far nĩ tũĩ no gaikare thĩinĩ wa surface kana thĩinĩ wa harĩa ũkũhutia na moko maku, kana akorwo nĩ gaticiũ ũgũgĩkororeire, na nĩguo tũngĩkiuga rĩ, gaticiũ kau harĩa ũngĩkahutia rĩ, na wage gwĩthamba na maĩ na thabuni, koguo moko maku mena ka virus kau rĩ, na nĩkĩo tũroiga atĩrĩrĩ, nĩ tũtige ngeithi cia kũgeithania, tondũ rĩu akorwo gakĩrĩ guoko rĩ, ndigũgĩkũhe. Nĩma. Nawe ndakũhe rĩ, wahota kũhutio service kana ũhutie iniũrũ rĩaku, gakĩingĩre thĩinĩ wa system yaku, ningĩ kambĩrĩrie gũkũra. Kwoguo tũkĩaria ũhoro wa kana nĩ airborne, nĩ ũndũ wa gwathimũra kana gũkorora, gakoima thĩinĩ wa system yaku gakaingĩra thĩinĩ wa rĩera rĩrĩ rĩgĩkuhĩrĩirie. Nĩ wanyita? Ĩĩ. Na ningĩ rĩ, to gakĩgwe thĩ kana gakĩgwĩre metha. Rĩu kuma hau rĩ, wahutia moko, nĩ ũgũ- nĩ ũgũkĩ nĩ ũgũkĩ nĩ- nĩ- nĩ Koguo ndagĩtarĩ, ũgũgĩgatambia. nĩ weka wega nĩ watarĩria ti virus ya rĩera, ti atĩ ũguo niĩ ndĩrahuhia niĩ ndĩ nayo, atĩ twahuhia rĩera rĩmwe no ũgĩe. Hau nĩ twaiguithanĩria. Nĩ twaiguithanĩria. Thank you mũno, ndagĩtarĩ. Na kĩu nĩ kĩũria andũ aingĩ mũno makoretwo makĩũria ũhoro wĩgiĩ kũhuhia. Kwoguo nĩ virus ĩhutie nguo kana ĩgwe thĩ kana ũhutie kĩndũ gĩothe kĩna virus ĩyo. Kana ngwathimũrĩre, ĩkũhutia maniũrũ. Ĩ, direct. Ĩni. Kana Direct. ona no ĩhutie haha, njoke thutha ndĩthugue na moko ũrĩa mũndũ enyitaga rũthĩa kĩ kaingĩre. Thank you, ndagĩtarĩ. Tũkĩrora topic ici nĩ njega na nĩ wega tũgĩthomithia andũ aitũ. Ũngĩrora, ndagĩtarĩ, kĩũria kĩngĩ kana gĩkoretwo gĩkĩũrio mũno makĩria, na ningĩ nĩ ũcerete kũndũ kũingĩ ona kũrĩa ũkiuma, andũ nĩ mareka ũrĩa gũbatarainie? Kaingĩ ta gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, ũrathiĩ mbathi-inĩ, ũgakora ũrekĩrĩrwo o kanyamũ karĩa ga sanitizer ga guoko, ũkaingĩra kũu thĩiniĩ. Ndikĩũĩ kana nĩ wonete kana nĩ mara fumigate na maũndũ marĩa mangĩ mũno makĩria, especially thirikari ya Nairobi, to nĩguo mũrimũ ũyũ ũrĩ thaa ici, mabatiĩ gwĩka atĩa? Tondũ mũrimũ ũyũ ũkĩrora ũguo, ona ithuĩ twĩtandĩkia mohoro, wahota gũtamba na njĩra nene kũhĩtũkĩra public transport kana ya njĩra cia ũthii cia matatũ. Wa mbere, ngwĩciria thirikari itũ, kamĩtĩ ĩrĩa nene ĩrarũmbũyania na mũrimũ ũyũ, nĩ ĩkoretwo ĩkĩheane mataro mega, ona president witũ na andũ aitũ. Nĩ wega tũthikĩrĩrie, tondũ amwe anyu mũtirĩ mũramenya biũ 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 harĩa tũrĩ. Twĩ handũ haritũ. Generation itũ tũtirĩ twakorwo harĩa tũrĩ, na koguo andũ arĩa marageria gũthakathaka na mũrimũ ũyũ rĩ, mwahota gũtuĩkĩra thĩinĩ wa danger nene. Na nĩ wega tũgĩciria ũhoro wa mũrimũ ũyũ, twĩcirie ũhoro wa ngurubu ithatũ: we mwene, andũ arĩa wendete, acio no makorwo nĩ mũtumia waku, nĩ ciana ciaku, kana nĩ mamu wanyu, kana nĩ cũcũ wanyu. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ community. Kwoguo mũrimũ ũyũ, tondũ nĩ contagious, na nĩ wega andũ a matatũ, nĩ tũrerwo akorwo ũrathambagia ngari rita rĩmwe, rĩu gaka nĩ kahinda ga kũthambia ngari yaku maita merĩ kana maita matatũ, ũmĩthambie wega na maĩ na thabuni na ĩthere, na ũhure, akorwo nĩ ũkũhura, ũhure na gatambaya gatheru, ũcoke wĩke kĩndũ gĩtaga gũsanitize. Gũsanitize nĩ sanitizers ici ciĩkuo rĩ, ũgerie kũhura nĩgetha ũgitĩre ateja aku. Na ũmenye mũndũ ũcio mũteja no akorwo e mũrũ wa nyũkwa, no akorwo e cũguo. Nĩ mwanyita? Ngari cikare ciĩ theru, nginya nduthi cikare ciĩ theru. Na harabu andũ magĩũka, na nĩ wega tondũ thirikari nĩ ĩroiga na ministry ya maĩ, ngwĩciria information ĩrĩa ndĩnayo nĩ atĩ onao nĩ mokĩrĩte biũ. Thĩinĩ wa mataũni maitũ rĩ, gwĩkĩrwo kũndũ kũingĩ kũrĩa andũ mangĩthamba na maĩ na thabuni. Na nake andũ makĩingĩra matatũ, nao gũkorwo kwĩna sanitizer, sanitizer genuine, alcohol based, 70% alcohol iria genuine. Na rĩu nĩ njũĩ kwĩna andũ mambĩrĩrie gũthondeka fake ones. Nĩ mwanyita? Yeah. Nĩgetha andũ rĩu mageka atĩ rĩu angĩkorwo nĩ ũgwĩthambĩtie ngari yaku wega rĩ, na ũkamĩsanitize rĩ, na andũ nĩ moka masanitizĩte rĩ, nĩ wamenya nĩ twanyihia ũrĩa kanyamũ kau kangĩtamba. Koguo ũtheru wĩna bata mũno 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 mũno. Na nĩ ngwenda kuga tondũ andũ aitũ, especially kũrĩa macinani, nduthi nĩ irahũthĩrwo, nĩ ihũthagĩrwo mũno. Na nduthi nĩ ciokire gwĩka wega. Na rĩu kwĩ rĩmwe nyonaga nduthi ĩkuĩte andũ ta atatũ. Andũ aitũ, gaka nĩ kahinda ka wĩhũge. Rĩu reke nduthi ĩkue mũndũ ũmwe. Nĩwanyita? Yes. Tweherere ũhoro wa kwenda mbeca mũno. Na akorwo nĩ ngobia rĩ, ĩno twĩkagĩra, wona ndekĩra rĩ, wanjiga rĩ, ngobia ĩyo nĩ hurwo, nĩ sanitizwo nayo ĩtanekĩrwo nĩ mũndũ ũrĩkũ? Mũndũ ũngĩ. Andũ aitũ, nĩ tũkwendwo tũmenye tondũ rĩu kanyamũ kau, kavairasi kau nĩ kageni na nĩ kara kena mathĩna maingĩ. Yes. Thank you, ndagĩtarĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere, nĩ tũgũkorwo tũkĩoya ciũria ta igĩrĩ ithatũ ciratũmĩrwo Karanja wa digital mwena ũrĩa ũngĩ wa studio. No tũtanamba gũkinya hau, ndagĩtarĩ, ũhoro wĩgiĩ impact ya COVID-19, ũngĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ mũrimũ guo mwenyewe, ũhoro wĩgiĩ andũ ũrĩa maraikara maraikarania, na ũhoro wĩgiĩ rĩngĩ economic impact we harĩa ũikarĩte na ũgĩ waku kũringana na hau tũkinyĩte, ĩhana atĩa? Impact ya COVID-19 no nyende tũmĩrore na njĩra ithatũ. Njĩra ĩmwe nĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ waku we mwene kana wa andũ arĩa wendete na wa community. Na tũmenye atĩ ũmũthĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya twĩna andũ aingĩ arwaru mĩrimũ ĩngĩ. Na health care system itũ rĩ, ti ndĩna hinya ũguo. Rĩu andũ marwara aingaingĩ, tondũ mũrimũ ũyũ nĩ ũkũrehe kĩndũ tu ĩ mũrimũ ũyũ tũtirakĩrĩ naguo, nĩ waigua nĩ ũgũ stress system citũ health. Number two nĩ social social impact. Rĩu tondũ mũndũ ũgwĩtwo Gĩcumu njũkire rĩ, ndinakũgeithia na guoko, na ithuĩ tũmenyerete kũgeithania naguo na moko. Rĩu no nginya tũcenjie mĩgeithanĩrie, tũgeithanie ũguo kana ũguo. Ah, na rĩu ningĩ rĩ, nĩ tũroiga atĩrĩrĩ, nĩ tũtige gũthiĩ gũcemania mĩcemanio ĩrĩa tũcemanagia ĩ mũingĩ. Akorwo nĩ thukuru githĩ ũtirakĩhingire? Nĩwona hena impact hau. Na ũrĩa tũracemanagia chamas, nĩ twaiga rĩu chamas twambe twĩke atĩa? Tũrũgamie maũndũ ta macio ũguo. Akorwo nĩ ũrĩa rĩu social, ũrĩa ũkororaga rĩ, rĩu nĩ tũroire rĩu ũkororagĩra haha. Na nĩ by the way, ndagĩtarĩ, ũrathimũra matatũ-inĩ ũkona andũ mehũgũra. Exactly. Rĩu, nĩ wanyita? Yes. Ĩĩ, ona andũ nĩ megũkweherera. Andũ aitũ, tigai kweherera. Nĩ waigua ĩyo nĩ social na yahota nginya ona gũtũma, especially rĩu we ũngĩtua bara, ndũrathoma, ndũramenya, wambĩrĩrie gũkorora o ũguo ovyo ovyo, andũ nĩ megũkũrĩra. Nĩ megũkũrĩra. Nĩ no nginya we adjust. Na rĩu social impact ĩyo rĩ, nĩ ĩkũrehe kĩndũ gĩtaga tũreta economic impact. To ta rĩu twaiga andũ matige gũthiĩ kũngatha mũno rĩ, nĩ wamenya kũrĩ andũ mahũraga biacara cia gũtwara tents, na nĩo hau nĩho monagĩra ciringi yao. Na kũheana irio thĩinĩ wa public functions. Biacara icio rĩ, igũthiĩ atĩa? Akorwo nĩ twaiga rĩu na nĩ tũroiga andũ marutĩre wĩra mũciĩ rĩ, na nĩ twaiga social distancing rĩ, maũndũ ta macio rĩ, nĩ ũramenya mũrimũ ũyũ kamũira ũthire, biacara citũ nĩ ikũgwa. Ona rĩu ũguo mũndũ wĩna biacara yake agĩrĩirwo nĩ gũikara thĩ atarĩ mathabu, budget ĩrĩa ũrabangĩte mwaka ũyũ rĩ, akorwo nĩ revenue rĩ, ũmenye nĩ ĩgũ nĩ ĩkũgwa. Expenditure githĩ to nginya onayo ĩgwe? Na ta rĩu andũ arĩa marutaga mawĩra mao ĩ mũndũ, na nĩ waingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ĩ mũndũ ũrĩa onaga ciringi o mũthenya o mũthenya, Mũndũ wĩna mũkawa wake, already mũndũ wĩna economy itũ ĩrarĩ thĩ already mũrimũ ũtanoka. Rĩu nĩ wamenya mũrimũ ũyũ nĩ ũkũgũithia economy makĩria, na nĩkĩo ndĩroiga na ngwĩciria thirikari itũ nĩ ĩrakinya makinya mega. Nĩ njiguire bengi nĩ through the governor witũ wa central bank nĩ moigire ũhoro wa interest rate na marũni marĩa andũ menamo rĩ, akorwo mũndũ ndarakĩrĩhaga rũni, nĩ wamenya ona nĩ ekũremwo nĩ kũrĩha nĩ ũndũ wa mawĩra. Nĩ wamenya waremwo nĩ kũhĩrwo ũngĩteng'erio nĩ bengi, githĩ ndwagĩ ona ndũkũrwara meciria? Nĩma, nĩma. Ona ũtegũteng'erio rĩ, ndũĩ no ũreciria wĩna thirĩ. Wĩna mũrigo. Koguo nĩ tũgũkorwo na maũndũ maritũ maritũ mekũ affect society itũ. Mũrimũ ũyũ ũgĩthira, kwĩ biacara igakorwo igwĩte, na no nyende thirikari itũ ĩrehe kĩgĩna maita maya Merĩ. Kĩgĩna kĩmwe nĩ gĩa kũgitĩra andũ aitũ arĩa mekũrwara, tondũ ti kwenda kwao. Nĩma. Kũngĩtuĩka atĩ andũ mekũrwara nĩ COVID-19, na rĩu ningĩ mũndũ aracoka o mũhuko athiĩ akarĩhe health care system, nĩ tũkwenda kĩgĩna gĩa kũgitĩra andũ aitũ arĩa mekũrwara. Number 2, kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩcoka gĩteithĩrĩrie mabiacara maitũ, especially SMEs, kũcinyitĩrĩra, tondũ nĩ tũgũthianga tũtiramenya nĩ nginya rĩ, no rũkũngũ rũrĩa COVID-19 ĩgũkorwo yombũra ũgũcenjia bũrũri. Na rĩu we ũrathikĩrĩria, niĩ ngĩyaragĩrio nani, families, ũngĩkorwo mũrahũthagĩra ciringi 100 mũthenya, nĩ wega rĩu gũthima mũhũthĩre kĩndũ ciringi 50, tondũ twahota gũkinya ũguo andũ amwe maronaga mbeca ciage. Twahota gũkinya ũguo employers arĩa mararĩhaga andũ mũcara mage mbeca cia kũmarĩ cia kũmarĩha. Rĩu ũngĩkĩhũthĩra tũbeca tũrĩa tũnini hihi wĩnatuo kahinda gaka, tũtekũmenya mũrimũ ũyũ ũgũthiĩ nginya rĩ, wahota kũingĩra thĩna-inĩ. Koguo rĩrĩ nĩ ihinda rĩa wĩhũge Wohe mũthiori na wĩnyitie, tũtige gũthiĩ business as usual. Mũrimũ ũyũ nĩ ũkũgarũra for some time ũrĩa tũreka. Thank you, ndagĩtarĩ. Na thaa ici ũguo ndĩrenda twambe tuoe ciũria. Nĩ tũkwĩranĩire nĩ tũgũcokia ciũria ta igĩrĩ ũguo kana ithatũ to iria mũragĩtũria kũhĩtũkĩra karavĩceni ya Kameme TV. Miri John ũroria, nĩ ma atĩ andũ arĩa matarĩ na vitamin C nĩo mena high chances ya kũnyitwo nĩ coronavirus? Kĩũria kĩu, ndagĩtarĩ, ngwĩhoka nĩ wanyita. Haya, tuoe kĩngĩ ũnyitithanie igĩrĩ. Ani Mbuthia ũrauga, niĩ ndĩrenda kũmenya ndariri nĩ irĩkũ, ndĩna homa na no kĩmira ndĩraita. Ũrenda kũmenya ndariri. Thengio, icio nĩ igĩrĩ, ndagĩtarĩ. Kĩa mũico nĩ how long does the virus take on the ground after being released before they die? Thank you. Also, can one use Jik to spray his things? Thank you. Ndagĩtarĩ nĩ anyita ciũria icio. Ndagĩtarĩ, ngwĩciria nĩ tũgũcokia ciũria icio, nĩ wacinyita wega. Nĩguo. Yes. Signs na symptoms cia COVID-19. Sign ya mbere nĩ ũrugarĩ, fever, na nĩkĩo ũrona tũkĩrora andũ magĩkinya kũrĩa airport na kanyamũ getagwo infrared temperature. Sign ya number 2 nĩ gũkorora, gĩkorora gĩtararuta kĩndũ, dry cough. Sign number 3 nĩ kũremwo nĩ kũhuhia, shortness of breath, ĩkũhuhia ũguo tondũ virus ĩyo ĩrageria kũingĩra thĩinĩ wa kĩ wa mahũri. Mahũri, yeah. Rĩu signs icio rĩ, nĩcio tũngĩenda wambe ũmenye: fever, dry cough, kũremwo nĩ kũhuhia. Nĩ kũhuhia. Ũndũ ũcio ũngĩ, virus ĩyo rĩ, ĩraikara thĩinĩ wa surface gũkũ nja. For at least 10 hours, mathaa ta ikũ 10. No ũkorwo nĩ ĩraikara makĩria ya ũguo. Medicine, rĩu twendaga kwaria ũhoro wa evidence based medicine. No ũkorwo nĩ ĩraikara makĩria yo ya ũguo. Ya ũguo. Rĩu kwoguo at least nĩ tũĩ more than 10 hours. Ũhoro wa kũhũthĩra Jik nĩ ũndũ wa kũhura services na gũthambia rĩ, I think it's okay. It is okay tondũ nĩ kĩũragaga germs. Germs. Na ĩno nĩ germ, kwoguo no ĩhũthĩre. Kĩu kĩngĩ kiuma kĩrĩkũ? Kiuma atĩ andũ arĩa matarĩ na vitamin Very C. good. Kĩũria kĩega mũno. Ithuothe, tondũ ka virus gaka nĩ kerũ, andũ othe thĩinĩ wa thĩ mena risk ya kũnyitwo nĩ COVID-19 tondũ nĩ kerũ, gũtirĩ mũndũ wĩna immunity. Andũ othe, ciana, andũ agima, andũ akũrũ. No andũ arĩa mara-affectwo mũno mũno na makarwara mũno na ona nĩo marakua mũno nĩ andũ arĩa akũrũ na andũ arĩa mena mĩrimũ ĩngĩ. Mũndũ no akorwo na mũrimũ wa cancer na nĩ akoretwo akĩmanĩnjwo wega, ena cukari nĩ akoretwo akĩmanĩnjwo wega, ena asthma, especially mĩrimũ ya respiratory system. Acio mena risk nena nene. Na of course yona mũtumia wohete nda, onakorwo kuoha nda ti mũrimũ rĩ, nĩ tũĩ andũ acio immunity yao ĩkoragwo kĩ Ĩ ĩ thĩ. Vitamin C nĩ njega tondũ nĩ ĩteithagia immunity. Na gwa kahinda gaka nĩ important kũrĩa wega. Na kũrĩa wega ti kũrĩa ngima nyingĩ. Kũrĩa wega nĩ kũrĩa irio balance na kũrĩa mũno matunda na vegetables, indo ta icio. Vitamin C ta macungwa, citrus fruits, icio no ikorwo ciĩ njega, no ti kuga atĩ nĩ irahonia COVID-19, nĩ kuga nĩ ikũhe mwĩrĩ rĩrĩ boost ya kũrũa. Immunity. Immunity. Thank you, ndagĩtarĩ. Na nĩ atĩ irathi ici nĩ njega na no tũrakĩmenya maũndũ matiganĩte. Kabla kĩ ũranjĩra hena kĩũria? Aya, kabla kĩ aranjĩra hena kĩũria kĩngĩ kĩa mũthia biũ. Immaculate kuma Nyĩrĩ aranjĩra, "Good evening Gĩcimo na Dr. Moses. Ũtiganu wa homa ya kawaida na coronavirus, tondũ andũ no maremwo nĩ kũmenya." By the way, na nĩho ngũkwĩrĩte mũndũ arathimũra ngari-inĩ ĩkaga gwĩka atĩ ũtiganu. Ũtiganu now, kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. Na twĩna sekendi ta 30 tũrĩkie. Kahinda gaka tũrĩ rĩ, kuma mweri wa gatatũ ũguo gũthiĩ July, tũgĩgakinya July rĩ, gaka nĩ kahinda karĩa tuonaga kĩhuti gĩgĩũka mũno, virus ĩtagwo influenza. Wanyita? Yes. Nayo nĩ ĩrehage o mũrimũ ona eventually pneumonia, na nĩ virus nditũ mũno, na nĩ tũrĩ njanjo ya influenza. No influenza tondũ nĩ ĩcenjagia maingĩ rĩ, njanjo ciũkaga o mwaka o mwaka. Ta rĩu gũkũ Kenya nĩ hĩndĩ njanjo ĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩkinya, na nĩ njega ya andũ akũrũ na andũ arĩa mena mĩrimũ ĩyo ndoiga, tondũ nĩ ĩmateithagia. Na symptoms ciayo rĩ, nĩ ihanaine. Onakorwo influenza nĩ ĩtũmaga mũndũ aigue e mũnogu mũno, COVID-19, shortness of breath, ũhoro wa kũremwo nĩ kũhuhia na ihenya na dry cough, icio nĩ distinguishing harĩ COVID 19. 19. Thank you, na ngwĩhoka hau nĩ wagĩkorwo ũgĩcokia wega. Ngũhe tu sekendi cigana ũna, ndagĩtarĩ, ũkĩrĩkĩrĩria kamera-inĩ ĩno na ũkĩre andũ a kũrĩa kwanyu kaũndũ. Andũ aitũ, kĩng'ũki gĩkĩ gĩ thĩinĩ wa thĩ yothe. Tigai gũthaka. Kũrĩ andũ marathaka mageciria atĩ hihi kwĩna ũndũ thirikari ĩreka. Mũrimũ ũyũ nĩ serious. Andũ aitũ a Mũrang'a, tafadhali, na nĩ wega tondũ nĩ ndamenyithio atĩ nĩ kũrekĩrwo kũndũ andũ mangĩthambĩra moko mataũni maitũ, noguo nĩ wega. Andũ aitũ Mũrang'a, nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria, especially andũ a kuma kũrĩa Maragwa, kũrĩa Kaharo na Mũrang'a, na Mũrang'a yothe gwitũ nĩ Kaharo kũrĩa Mũrang'a. Na nĩ ũrĩ ndwara kũu, Nĩ ndagĩtarĩ. Ngũgũtwara. Ngai amũige wega na mũkĩririkane ũyũ no Dr. Moses o ũrĩa mũĩ. Karibu sana. Thank you tuma na Dr. Moses, na ngũkĩhoka nĩ wakorwo wathoma maũndũ merĩ matatũ megemaine na COVID-19. Reke tũthiĩ na mbere na kwĩgitĩra, tondũ kwĩgitĩra nĩ kwega gũkĩra kũhonia. Tũthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ macio mothe atwĩra. Ndĩna ma nĩ wakorwo ũgĩthoma maũndũ merĩ matatũ, na ũririkane nĩ tũgũkorwo tũkĩmwĩta maita maingĩ nĩgetha agagĩtũtarĩria harĩa tũtarakĩhota kana harĩa twaremererwo ithuĩ twĩ ta amemerekia. Nginyagia hau nĩho tũgũkinyia mohoro matũra-inĩ, no mathaa ma thaa 3 nĩ ngũkorwo ngĩcokereria, na ũririkane ngũkorwo ngĩcokereria na mũtambũrũko wa mohoro. No gwa ihinda rĩrĩ ngakwĩhoya ũthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra cia Kameme iria cirũmĩrĩire, na ũthiĩ na mbere na gwĩthamba moko maita maingĩ o ũrĩa kwahoteka. Njĩtagwo Gĩcimũ, gĩa na ihinda rĩega.